Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ twakinya rĩa gũthiĩ na gĩthomo kĩu kĩngĩ, na niĩ kĩrĩa ngwenda gwĩka nĩ kwĩhoya haha ngũrio Mercy oke rĩngĩ atũtongorerie gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na no gũka nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai agocwo as we welcome Mercy Hakim kana kũmũgwata ũgeni. Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Amen. Gĩthomo gĩa gĩthũngũ ngwĩrĩte andũ tũrĩ thigari, na rĩu nĩ ndetwo ndĩ mũthigari, no nginya ngorwo ndĩ tayari mahinda-inĩ mothe. Amen. Amen. Nĩ ndamũgwata ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Njĩtagwo Wanjikũ na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Reke tũhoe twambĩrĩrie. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũkũgoce ona tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Baba, hingũra ngoro citũ nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩrĩa wĩ nakĩo, ona nyĩmbo tũkũina. Baba, reke cikorwo cia kũgoca na kwambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina "Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire", na tũkĩina aini a nyĩmbo Nyina Irimũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũina rũrĩa nyina Mũmbi endete mũno, nĩ egũgĩtũhe tũcoke tũgĩthiĩ na mbere tũinage. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũthiĩ, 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 nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũthiĩ, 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 nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya, ngĩrũgarũga rĩrĩa manjĩrire, ngĩrũgarũga rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, haleluya, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ, nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Jehova Mwathani. Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitani mũingĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera Baba ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Petero na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petero akĩmwĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ na mbere kũrĩ thũ ciakwa ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Mwathani nĩwe riumaga rĩro rĩakwa ona ihũndũkĩra nowe mwathani teithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Danieli nĩaikirio irima rĩa mĩrũthi ona Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ amarutire kuo na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgoci rũgũcokerera ngumo na ũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoci rũgũcokerera Mwathi wakwa tondũ wa ciama nene ũningĩire Ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe rĩu ũtheru waku Emmanuel amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete kĩambarane rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩnguonete Ngĩciona athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo. ciake ndaigana gũgũtirika nonete ũguo Amũkĩra amũkĩra ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Amen. Amen. Ndatiganagĩria arĩa mamwĩhokete. Amen. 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 Ndetĩkagĩra magaconorithio. Amen. Amina. Nĩ tũgũikara thĩ tũnengere cũcũ wa ngatia atũgwatie ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Amen. Karibu cũcũ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani akumio. Amen. Jesu agocwo muno. Amen. Tondũ nĩwe mwega. Ndĩna Jesu nĩ mwathani. Amen. Wiki ng'ima na ndeithĩtie. Amen. Arĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Amen. Ũrĩa augire atĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Ona ng'ondu ciakwa nĩ cinjũĩ. Na itingĩtĩkĩra kũigua mũgambo waku. Nĩ niĩ ndĩcitongoragia na ngacoka ngacingĩria. Ningĩ ngacihe irio cia kũigana. Ndĩmũhe irio cia kũigana nĩ Jesu. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ no gũcokia ngatho nĩ Ngai, ngacokia ngatho nĩ kũnginyia ndĩ na mwĩrĩ mũgima, na gũcokia ngatho mũno nĩ ũhonokio. Ona hinya wa gũka nyũmba ya Ngai. Amen. Amen. Na njĩra mũtungatĩri kũrĩ. Thengiũ mũno andũ a Ngai nĩ kũgĩa na handũ tũrĩgomanaga ta arutwo arĩa marĩ a tene. Amen. Ona nyũmba ta ĩno nĩ magomanaga na makehingĩra kũu na mũno nĩ gwĩtigĩra andũ arĩa marũaga nao nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩega nĩ tondũ no makĩiguaga ũru nĩ ũndũ andũ no magĩthikagĩrĩria na makarũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ na rĩu nao arĩa mathũraga ũhoro ũcio makĩra aingĩ kũmakĩra na nĩ makĩrũaga ũhoro ũcio nĩ wa magegania andũ a Ngai tũkĩũigue rĩu ta rĩu mũthuri ũcio ti ithe wa mũtungatĩri ũrakuire mũrĩci aikarĩte matukũ maigana ona we mwenyewe angĩrwo arĩrĩa ararĩ muoyo o handũ anaranga atarĩ makinya macio rĩ ithuĩ kuma rũcinĩ marĩa ũrangire gwaku nyũmba na marĩa ũrangire nja rĩ na marĩa twaranga tũkĩũka kwa mwana wa ithe witũ no ũngĩmamenya no Ngai nĩamoĩ ona mahoya twanahoya Ngai nĩamoĩ Amen. rĩu augaga atĩrĩrĩ atĩ harĩ ithuĩ ekwenda rũgoco utukufu haleluya sifa za mwana kondoo yes damu imenisafisha utukufu kwa Yesu sifa ameninunua sifa nguvu za wokovu sifa Bwana muhifadhi sifa kwake milele Yesu utukufu haleluya sifa za mwana kondoo damu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Haleluya. Amen. Karibuni nyote Asante. katika jina la Bwana tusikie neno lake. Amen. Kwa maana ndiyo chakula ya uhai tena ile itaingiza sisi mbinguni. Amen. Bwana na asifiwe. Amen. Hakuna mtu atafuatwa ni mtoto ama mtoto afuate mama yake ama baba. Ni wakati wa kujisimamia na kujitahidi, kila mtu aingie. Amen. Amen. Karibuni nyumba ya Bwana. Amen. Bwana Yesu. Amen. Nĩ wega cũcũ o mũndũ akarũgama hake gũtigetanwo mbarĩ ya kĩguro nĩ yũke. Mbarĩ ya gathura aca, o mũndũ akarũgama hake. Rĩu nĩ o mũndũ ejitahidi, no njĩtĩkĩtie mwathani atũheire bamĩrĩ nĩgetha tũmanĩrĩrie, tondũ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũhũthũ mũkĩũmanĩrĩria, tiguo? Koguo reke tũmanĩrĩrie tũthiĩ rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũruta na tũkĩhotha nĩ ngũria kana mũndũ wĩna wĩira no kana rwĩmbo, karibuni sana. Kwĩ mũndũ wĩna rwĩmbo kana wĩira? No nyine na nyine haha ndĩ. Ĩĩ nĩ sawa. Nĩ ngũina nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩtĩna rĩrĩ. Amen. Tondũ nĩ Ngai wĩtanaga na nĩ nginya tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Nĩ tondũ no rũi tũe ũguo twerwo na tũrauga tũgũthiĩ ithuĩ na ciana citũ. Nginya arĩa a Sunday school, nginya arĩa maraciarwo nĩ ciana, tũmamenyithie ũhoro ũcio tũtanahĩtũka. Mũndũ ahĩtũka, ũhoro wake nĩ wathira. Mwathani agocwo. Amina. Ngũina rũrĩa rwĩragwo nĩ ndĩkĩtie nĩ karũrenda kũriganĩra. Rũrĩa rwĩragwo rũĩ rwa maĩ iria-inĩ, iria rĩtakaiyũra, ũyũrire ũkĩrũ, ũguo maũndũ ithe mũthema gũkũ thĩ no tũhũ, kũroka gũkĩra tene gwathera, gwĩtumania mwĩrĩ na meciria, ithe Jehova atarĩ mũndũ ithe ndakiumire tĩri-inĩ, atũraga thiũrũrũkaga tĩri, akua agacokio rĩngĩ tĩri-inĩ, ũguo maũndũ ithe mothe ma gũkũ thĩ no tũhũ, kũroka gũkĩra tene gwathera, gwĩtumania mwĩrĩ na meciria, ithe Jehova atarĩ mũno maitho namo matũraga monaga, matũ namo matikaiyũra ndeto, kuona ningĩ ona kũigua o taguo, koguo maũndũ gũkũ thĩ no gĩthiũrũrĩ, ithe mothe ma gũkũ thĩ no tũhũ, kũroka gũkĩra tene gwathera, gwĩtumania mwĩrĩ na meciria, ithe Jehova atarĩ ho no tũhũ, ũkĩ ũgakora riũa rĩarĩte, gwatuka rĩgacoka ithũĩro, ũkĩra rĩngĩ rĩgacoka itherero, koguo maũndũ gũkũ thĩ no gĩthiũrũrĩ, ithe mothe ma gũkũ thĩ no tũhũ, kũroka gũkĩra tene gwathera, gwĩtumania mwĩrĩ na meciria, ithe Jehova atarĩ ho no tũhũ. Amen. Amen. Asante. Nĩ wega Jehova atarĩ ho nĩ tũhũ. Wĩna ũndũ ũkwenda? Sawa sawa. Arĩa mũtanaigua twerwo maũndũ gũkũ thĩ no gĩthiũrũrĩ. Koguo twĩ jitahidi twĩke marĩa matũrehire thĩ ĩno. Nĩ wega kũgĩa na maũndũ ma thĩ ĩno, ona gũthoma nĩ tũthome na tũgĩe na indo cia thĩ ĩno, tondũ mwathani ona ũgĩ ũrĩa twĩ naguo na indo iria ciothe twĩ nacio nĩ mwathani ũtũhete. No tũtikariganĩrwo ũndũ ũmwe, atĩ atũrehire thĩ ĩno na gĩtũmi. Amen. Koguo ona tũkĩhang'agia na maũndũ ma thĩ ĩno, Reke tũmenye twĩ rũgendo-inĩ na gwĩ kĩrĩa gĩatũrehire thĩ ĩno. Koguo mũno mũno zaidi o mũndũ amenye kĩrĩa kĩamũrehire thĩ ĩno, na angĩkorwo ndũĩ ũria Mwathani. Amen, haleluya. Nĩ tũkũhoera mũhothi, tũcoke tũhoere mũhunjia, tũtikoe mahinda maingĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe indo iria twakũrehera nyũmba-inĩ yaku. Cirathime Baba, ona ũcingĩhie nĩgetha cikorwo cia kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa maruta hau, maruta ũhongerere Baba, hai inainia na wĩitĩkĩrĩrie Jehova magĩe na nyingĩ ona cia kũruta nyũmba-inĩ yaku, ona kũheana kũrĩ arĩa mabataire, ona andũ arĩa matoĩ makamahe, nĩ tondũ Baba nĩ tũbatairie ona gũteithagia nginya arĩa matatũkoniĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ othe nĩ ciana ciaku Baba, na ũtũhete na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo ona kũrĩ arĩa tũtoĩ Baba. Koguo ndakũhoya o ũmwe witũ ũtũhe ngoro ya kũheana ona gũtuĩka atana, no to nyũmba-inĩ citũ kana nyũmba-inĩ yaku, ona na kũu nja gũkorwo tũrĩ atana Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ twaruta ti kũruta ti kwaga, harĩa twaruta Baba nĩ kuongerera wongagĩrĩra Jehova. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa mũhunjia wa kiugo gĩaku, twamũneana harĩ we, mũtũmĩre kũringana na wendi waku Baba, na ithuĩ tũhingũre matũ kiugo gĩaku gĩgĩũka gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, ona kĩgarũre mũtũrĩre witũ Jehova. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ ona kĩrĩa gĩtwetereire kuma thaa 10 gũthiĩ gũkorwo hamwe na mũtungatĩri witũ Pastor Kiguru, twamaneana mothe moko-inĩ maku Jehova. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu mchungaji. Asante. Kairia andũ mahothe na meke macio mothe, reke itũine rwĩmbo rwĩmbo namba wa kĩroho namba 343, 343. Aca, 344, sorry, ciothe no njinotire. 344, 344. Guoko kwa Jehova wĩ hinya ti kuo juu, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Matũ ma Jehova matirĩ njika, wamũhoya ũgwatĩirie nĩegũkũigua. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Maitho ma Jehova nĩ marakuona, akamenya mathĩna maku mothe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Mwana angĩhoya ithe mũgate ahũtie, ndangĩneo ngererio ihiga nĩ ithe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Jesu aigire mwana Angĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũne nyamũ ya thĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie, wĩhotore nama. Ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya Ne hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie matũ ma Jehova. Matirĩ njika, wamũhoya ũgwatĩirie nĩegũkũigua. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama. Ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwathani atũgomania haha na nĩgetha tũke tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũke tũigue ũrĩa mwathani arenda gũtwĩra, na tũtingĩoya ũndũ ũyũ tarĩ njĩra ya ũhũthũ, nĩ tũkuoya ũndũ ũyũ tũkĩmenyaga atĩ nĩ mwathani ũtwĩrĩire maũndũ manene, na ithuothe nĩ tũra nĩ tũ nĩ tũramenya atĩ mũhunjia witũ nĩ ehereirwo nĩ baba wao agathiĩ kwĩ mwathani kũrĩa ithuothe tũcũthagĩrĩria, kũrĩa twetagĩrĩra gũgathiĩ. Na mũndũ angĩkorwo nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ, ndũĩ kwĩragwo atĩ nĩ arorĩirwo, nĩ ndigĩte nĩ ndigaga kuga kiugo kĩu, tondũ kĩndũ ũĩ harĩa kĩrĩ ti kũra kĩũrĩte. Amen. Nake mũndũ ũĩ kũrĩa athiĩte ti kũra orĩte. Koguo rĩ, mũthee ti kũra orĩte, nĩ gũthiĩ athiĩte agathama, ake akoima address-inĩ ĩrĩa arĩ nayo. Koguo nĩ tũĩ kũrĩa arĩ, na mũthenya ũmwe rĩrĩa ũrĩkinya kũu arĩ, ona ithuĩ nĩ tũkagĩa kuo. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai na Bibilia. Ndĩrenda tũthome kiugo thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere, kiugo thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 5, na tũgũthoma kamũhari ga 14, tũcoke tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, ibuku rĩa Mika. Koguo ndĩrenda ũnyite mabuku macio merĩ tondũ tũgũthoma merĩ, na ibuku rĩa Mika rĩringanĩtie na Jona. Ibuku rĩa Jona na rĩ gatagatĩ ka ibuku rĩa Jona na ibuku rĩa Nahumu. Kinya hau nĩ ũkũmenya nĩho ũrĩ. Kei tũrũgame ithuothe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũngĩhota kũrũgama. Naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekera kũrĩ na kũrĩ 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 we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ, atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, Mika tũgũthoma Mika 7 na kuma kamũhari ka 7. No rĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, nĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera, ingĩgwa rĩ, ndirĩ hingo itegũũkĩra, Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩkĩ ũtũtaũrĩre Mwathani, tũtaũrĩre maandĩko, nĩ ũndũ Ngai witũ ithuĩ gũtaũra gwitũ twahota kwaga gũtaũra ũrĩa ũngĩenda tũtaũre, twaya kũrigwo nĩ ũrĩa tũkuga, ona ndaya kũrũgama haha na ndimenye wa kuga. Ĩndĩ Ngai wakwa watũtaũrĩra maandĩko Mwathani, nĩ tũkũmenya na nĩ tũkũigua, na twaigua nĩ tũgũteithĩka, na twateithĩka Baba nĩ tũkũrehe ngumo na ũgoci harĩ we. Twahoera matũ maitũ magĩkũigua, tũiguĩre tha Mwathani na ũtũteithie, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Kei tũikare thĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha korwo nĩ mũkũririkana, ndahunjirie ũhoro wa gweterera Ngai. Ũhoro wa gweterera Ngai ũkĩmũgocaga kana ũkĩmũtũgagĩria. Na ngiuga ũhoro wa kũmenya waya gũkorwo ndũramenya ũrĩa ũgwĩka, ndaya gũkorwo ndiũĩ ũrĩa ngwĩka, ndaya gũkorwo ndirĩ ũndũ njũĩ, no ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, onakorwo itekũmenya ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngũgoca Mwathani. Ruo-inĩ rũrĩa ndĩna ruo, nĩ ngũgoca Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ marĩa ndĩnamo, nĩ ngũgoca Mwathani. Nĩkĩ? Tondũ we nĩ Ngai. Amen. We nĩ Ngai, nĩ agĩrĩire na nĩ akoragwo hamwe na niĩ mahinda mothe, maũndũ-inĩ mothe. Icio nĩcio nĩcio itũmi iria gũtũma ngoce Ngai. Na rĩu rĩrĩa tũragoca Ngai rĩ, ũndũ ũcio twaugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio waguo nĩ gũka atĩ ona twetereire rĩ, ithuĩ nĩ tũragoca Mwathani. Rĩu haha harĩ ũndũ ũngĩ, ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũhoya rĩrĩa wetereire. Kũhoya kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ ũhana tondũ wa ndũire harĩ mũkristiano. Na ngwenda gũkwĩra kũhoya no gũkorwo kũrĩ ũndũ wa ndũire rĩrĩa maũndũ magĩrĩire. No rĩrĩa ũrathiĩra ihinda ritũ, rĩrĩa ũrathiĩra kũndũ werũ-inĩ, mahoya no wone mena njĩra ĩngĩ. Nĩ kũrĩ kahinda ga gweterera. Na hĩndĩ ĩrĩa gweterera ndũĩ gweterera mũndũ etagĩrĩra, ũgeterera ũkarigwo kaĩ ngũgĩeterera nginya rĩ, ndũĩ kwĩragwo matukũ matare ti maingĩ. No ũngĩeterera ũtoĩ rĩrĩa wetereire, ũhoro ũcio nĩ ũritũhaga. Na haha nĩho kũhoya rĩrĩa hĩndĩ ĩyo wĩna ruo, hĩndĩ ĩyo wĩna ũtaramenya ũrĩa gwĩka, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ ũndũ mwega ũroneka, kũhoya nĩkuo gũgũteithia na nĩkuo gũgũtũma ũrũgame wega na wĩhande Ngai-inĩ. Na nĩkĩo kĩngĩtũma ona hĩndĩ ĩyo ũhote kũũmĩrĩria kwĩra thũ ciaku, mũtikangenere ona muona ta ngwĩte. Ũguo nĩguo twerwo nĩ Mika. Tondũ Ngai ũrĩa ndĩrahoya e matũ na matũ make matirĩ njika, ũguo nĩguo twathoma kana twaina rwĩmbo. Matũ make matirĩ njika, ona maitho make nĩ marakuona nĩ ũndũ matirĩ njereri. Kwoguo rĩ, rĩrĩa wagĩa na kũmenya ũguo rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, no ũhote kwaria ũmĩrĩirie ũkĩra thũ ciakwa, mũtikae kũngenerera, tondũ ona muona ngwĩte no ndĩrũgama rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahũthagĩra ruo ona gũtũrũgamia wega. Ngai no akũhe kĩndũ o ndagĩka ĩyo wetia tondũ ena hinya. Ngai no akũhe kĩndũ o hĩndĩ ĩyo wamwĩtia tondũ ena kĩo, ti kwaga agĩte. Tondũ Ngai nĩ ombire thĩ gũtarĩ kĩndũ ombire nakĩo. Koguo ena maũndũ mothe. No nĩ arenda gweterera gwaku. Hey, he kĩndũ arenda kĩoneke. Mũtumia ũrĩa gwetwo Julia Rucainire atĩrĩrĩ, atĩ mbura nene yanjurĩire na icio ciothe ndagwĩtirie, indo iria ciothe ndagwĩtirie, wanjĩrire ndũciagĩte, no wetereire kahinda gũkirĩrĩria kuoneke. Kwoguo rĩ, Mwathani nĩ athondekaga kĩndũ kĩega kuma mũhu-inĩ. Mwathani no athondeke kĩndũ nĩ ũndũ wa we ũrĩa we arenda wonekane, athondeke kuma ruo-inĩ rũrĩa ũraigua. Nĩ gũgũciarwo maũndũ mega kuma ruo-inĩ rũrĩa ũraigua. Nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, mahoya marĩa tũkoragwo namo kĩroko rĩ, Kwa gũkorwo arĩa meha mokaga maroya mau matimenyaga mambĩrĩirio nĩkĩ. No mahoya macio maciarirwo nĩ igũrũ rĩa gũcia rĩa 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 maithori ndarĩraga nĩ ũndũ wa Kamau. Nĩho mahoya mau maciarirwo. Na mahoya macio nĩ mathiĩte mĩaka ikũmi na kĩndũ o mahoyagwo. Mwathani arogocwo. Na no wĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ikũmi na kĩndũ ũtũrĩte ũhoyaga o ũndũ ũmwe rĩ, ona ũkaigua ta ũngĩtiganĩria. No mũtumia ũrĩa tũkugaga rũcinĩ atĩ mũtumia ũrĩa wathiaga kwĩ mũcirithania rĩ, o kĩroko amwĩraga ndoka ũnjũrĩrie. Ndaragia kiugo kĩngĩ. Ndoka ũnjũrĩrie. Ndoka ũnjũrĩrie. Ndoka ũnjũrĩrie. Nginya mũndũ akĩigua nĩ ũyũ mũtumia nĩ athumbũrire na ndikwenda kũigua ũhoro wake rĩngĩ. Na ithuĩ ona korwo tuoka he Ngai o mũthenya na rũgano rũmwe, na rũgano rũmwe o mũthenya, Ngai witũ ndangĩnogio nĩruo. Nyina wa mũirimũ wenda kũgweta mũkiri ona woka na mũkiri o mũthenya, o mũthenya Ngai ririkana mũkiri, o mũthenya mũkiri nĩ anemire, ũka naguo. Ngwĩraga andũ rũcinĩ rĩ, ndikuonete mbica ngũtũmĩirwo nĩ Kamau rũcinĩ thaa ikũmi tondũ nĩamenyire makiuma kanitha. Ahũrĩra, ndahunjĩrio nĩ Kamau. Anjĩra, anjĩrire ũndũ mũnene rĩtĩ ndeci, no kiugo ndamũria akĩhora njĩra, Ngai nĩ anjĩra mami ndĩ mũkenu mũno, Ngai witũ nĩ anjĩkĩte wega, ũmũthĩ mũtumia wakwa nĩ athire kanitha naniĩ, rĩu nĩ egũgĩkenete mũno na nĩkĩo ekũhũragĩra thimũ. Ndamũria Kamau ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria, tondũ nĩ wageragia gũtiga thigara ũkaremwo rĩ, tondũ nginya ndamũria nyamũ iria igũragwo gũkũ nganeana nĩgetha iceragwo atĩ arĩa nyamũ icio ndegũtiga kwenda kũnyua thigara. Gwathire atĩ ũratiga thigara biũ. Aranjĩra mami, ti kũgeria ona ndirĩ ũndũ ndekire. Ndirĩ ũndũ ndekire. Tondũ maũndũ mothe wanageria gwĩka na mwĩrĩ na thakame ndũngĩhota. Maũndũ mothe wanageria gwĩka ũkenie mũndũ ndũngĩhota no kũrĩrema. Aroiga atĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũmwe gwakĩire, makĩaria na mũhunjia, okĩrire agĩthiĩ agĩcite ciothe. Na akiuga ndanyotire na ndaiguire ũrĩa moigaga nĩ wagĩa na withdraw. Anjĩra kĩrĩa gwekĩkire nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, nĩ gĩtambaya gĩatũkire. Anjĩra andũ aingĩ matũraga kanitha, haha nĩho kĩhunjio gĩũkĩire. Anjĩra mami, andũ aingĩ matũraga kanitha, no gĩtambaya kĩao gĩtirĩ gĩatũka. Koguo gĩtambaya gĩkĩ rĩ, gĩtũrĩte kĩrũmahakanĩtie ona Ngai. Koguo mationaga Ngai. Ona kwahunjwo mainũka mainũkaga o ũrĩa mokire. Magoka kiumia kĩngĩ o ũrĩa mathire. Nĩ tondũ hena gĩtambaya gĩtarĩ kĩratũka. No gĩtambaya mũthenya ũrĩa kĩrĩatũka, mũndũ ũcio arĩtuĩka mwerũ. Gĩtambaya rĩrĩa kĩrĩatũka, ũndũ ũcio ũraremagwo nĩ gwĩka ũkahota kũwĩka. Atĩ niĩ mami nĩ gĩtambaya gĩatũkire. Hallelujah. Ndaigua kĩhunjio itarĩ ndaigua. Ndirĩ ndeciria atĩ kũrĩ andũ matũraga kanitha na gĩtambaya kĩrĩ oho. Koguo matingĩgarũrũka tondũ gĩtambaya kĩrĩ oho. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya, mahoya nĩ matũteithagia maũndũ matiganĩte. Twaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana, atĩ ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ nĩ kũmenya atĩ twahoya nĩ atũiguaga. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa twĩtĩtie nĩ egũtũnengera. Ũcio nĩguo ũmĩrĩru. Ĩ nĩ ũĩ Ngai witũ arotũteithia tondũ twĩtĩkĩtie system cia thĩ gũkĩra ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ ũĩ ta rĩu nĩ menyaga ndathiĩ wĩra-inĩ nda clock in. Kiumia gĩathira ngamenya mũcara nĩ waingĩra. Na ndikoragwo ngĩtinda ngĩũria ĩ nĩ mũkandĩha, ĩ nĩ ngarĩhwo, nĩ mũkandĩha. Nĩ menyaga atĩrĩrĩ, wiki igĩrĩ ciathira rĩ, nĩ ngaheo mũcara. Na koguo nyũmagĩrĩria ngĩ clock in ngamenya nĩ wĩra ndathiĩ. Ngai ũyũ atwĩra rĩ, twagaga kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Ta rĩu na ndĩ mũndũ ingĩkwĩrĩra kĩndũ. Ta rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũgoka rũciũ, nĩ ndĩna kĩheo ngakũhe, ndĩna gakiri ngũigĩire haha. Ndũngĩthiĩ ũgĩciragia hihi nĩ akane rĩu, hihi rĩ nĩ aria ma ũgoka to nĩ ngwĩrĩire. Koguo tũkahota no twĩtĩkie mũndũ wĩna thakame, mwĩrĩ na thakame, gũkũra twĩtĩkĩtie Ngai. Koguo rĩ, ũhoro wa kũhoya rĩ, no nginya tũgĩe na kũmenya atĩ mwathani ũyũ twĩtĩkĩtie, mwathani ũyũ tũrahoya, aigua nĩ acokagia mahoya. Mahoya rĩ, ti kuga no mũhaka macokie ũrĩa we ũrenda. Ũcio naguo nĩguo thĩna ũngĩ, atĩ ũretereire mwathani acokie mahoya, aracokia na njĩra ĩrĩa ũtarerĩgĩrĩire, na tũkahana ta tũngĩũrwo nĩ hinya. Mwathani acokagia mahoya kũringana na wendi wake na ũrĩa arona kwagĩrĩire. No korwo kĩndũ kĩu ũretia Ngai ihinda rĩrĩ, ũkuoya kĩndũ kĩu na gĩkũnine na wage gũgathiĩ muoyo-inĩ. Na ũrĩa Ngai endaga mũno nĩ gũthiĩ muoyo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna ruo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya rĩ, Ngai witũ no ahote ruo rwitũ rũu twĩna ruo, Ngai arenda tũmũnengere mang'ũrĩka marĩa wĩna mo na marakara ma Ngai kwaga gũkũigua, arenda ũmũtwarĩre, tondũ we no ahote, we nĩ oĩ. Ona ũgĩtinda ũgĩthiĩ rĩu tũthiaga tũkageria kũgathĩrĩ, tũkagereria tũkageria kũhaka maguta, tũkoiga ĩ Ngai wa Jakubu, Ngai wa Ibrahimu, Ngai ĩ ũrĩa twanathoma na ũrĩa twanaigua, ũkageria kũmwĩta marĩtwa marĩa mothe ũĩ, ũkageria nginya gũgũthondekerera, nginya ũiguagwo nĩ ũĩ ciugo cia bata. Ũguo tiguo Ngai arenda. Ũguo hana na ruo rũu wĩna ruo, Ngai arenda ũthiĩ kũrĩ we. Marakara macio wĩnamo mũtwarĩre, nganja icio wĩnacio mũtwarĩre, guoya ũcio wĩnaguo mũtwarĩre, tondũ we no ahote. Tiga kũgeria gũthondekerera, tondũ gũtirĩ ũndũ atoĩ. Ona ũtarĩ ũratumũra kanua gaku, nĩ oĩ ũrĩa ũkwendaga kuga. Ona ũtarĩ ũrauga ũndũ, okuonete ngoro yaku o tene. Mũtiraririkana akĩra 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 Kaina, aroria Kaini atĩrĩrĩ, eha mũrũ wa nyũkwa? Akageria kũmwĩra, niĩ ndiũĩ atakĩrĩ ni mũrori wa mũrũ wa maitũ. Ndoĩ atĩ Ngai nĩ aramuona nginya harĩa mũragĩire. Na nginya rĩrĩa Ngai amwĩraga atĩ ũru ũkuoheirie o mũrango-inĩ, na nĩho rĩngĩ tũtamenyaga atĩ Ngai agĩkwĩra kiugo arakwĩra tondũ nĩ onete rũciũ na nĩ arona hau hangĩ. Tondũ nĩma korwo Kaini nĩ eciririe ũrĩa erwo nĩ Ngai rĩ, atĩ ũru ũkuohetie mũromo-inĩ rĩ, ndangĩoragire mũrũ wa nyina. Ngai akoragwo onete tũtarĩ tũrona. Naguo rĩu ũmĩrĩru ũyũ tũkoragwo naguo tũgĩthiĩ he Ngai nĩ atĩ twamũhoya nĩ egũtũigua, onaga gũcokia ũrĩa tũgwetereire. Anja nĩ atĩ nĩ eka atĩa? Nĩ atũigua. Koguo rĩ, kana egũcokia ũndũ ũngĩ, kana egũkwĩra weterere, kana egũkwĩra ti ihinda rĩrĩ, kana egũkwĩra ũguo nĩ ndarega, anja nĩ atĩ nĩ egũtũigua. Now kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩngĩ twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ tũĩ kwĩ Ngai, ũgathiĩ gwetha, tũgathiĩ gwetha gacĩra kangĩ karĩa tũkũhota gwĩka ũguo tũkũhoyaga. Ndiũĩ kana he mũhunjia watũraga atwĩraga atĩrĩ tũrĩ airĩtu, atĩ inyuĩ airĩtu aya na anake, tigagai kũhoya ũguo. Nĩ kũhoya ũguo nĩ kuga atĩa? Ndĩratua nĩ ndĩrahoya, no he kĩrĩa ndorete kana he kĩrĩa njorotithĩtie rĩu. Koguo nĩkĩo atĩrĩrĩ, ndĩrahoya ngatua nĩ hingĩte maitho, no njĩkĩte mĩanya ũguo, koguo no ndĩrona kĩrĩa ndĩracaria. Augaga hinga maitho ũhoe nĩgetha Ngai akũhe kĩrĩa arenda gũkũhe, ti kĩrĩa we ũreciria. Hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũhoyaga Ngai ũiguaga, nĩ ũgĩaga na kĩo, ona nĩ ũgĩaga na hinya wa gweterera. Hĩndĩ ĩrĩa njetereire Ngai ndananjĩra ngũnje moko. Ah? Wahoya ũcarie, ndahoya thiĩ na mbere kũringaringa mũrango, ndinerwo njikare o ũguo. He mũtumia ũrandirikania rũgano ũtindaga rũkĩheanwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ atũmĩirwo Atũmĩirwo meri nĩ Ngai ya kũmũhonokia ĩ. Atũmĩrwo andũ na helicopter. Nĩ kurire mbura ya mafuriko, atũmĩrwo akauga atĩrĩrĩ, ũka ĩhĩ njetereire Ngai oke ahonokie. Rĩu atĩ mambĩrĩirie na ngari ũguo andũ meragwo atĩ ndume nyũmba na mbura ĩno nĩ ĩroira, nĩ akoiga ĩhĩ njetereire mwathani oke ahonokie. Acio magĩthiĩ atĩ gatarũ gagĩũka, akĩrwo atĩ ndũhaica haha tũkumĩrie, aca njetereire mwathani. Acio magĩthiĩ, helicopter ĩgĩũka, ndũgĩũke atĩ ũka haha tũkũhonokie, aca njetereire mwathani. Agĩkua he hau etereire mwathani. Rĩu andũ makiugaga atĩrĩrĩ, ũcio gũtirĩ mũndũ, nĩ andũ meciria mao marĩa andũ magĩciragia atĩ agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmũria nĩkĩ mwathani ugĩte nĩ ũrĩhonokagia kuma mũiyũro-inĩ wa maĩ, na ndindire ngĩgũthaitha na ndũnahonokia mũiyũro-inĩ wa maĩ. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũmire andũ agũka gũkũhonokia waga gũka, waga gũthiĩ, ndatũma gatarũ wakarega, ndatũma nginya ndege warega, ũkwendaga gũkĩhonokio atĩa? Koguo rĩ, no mũhaka ona ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa Ngai aratũma. Amen. Ũgathiĩ gũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai, no ngorwo ndirona njĩra, ndirĩ kĩndũ ndĩrona, no nĩ ngwĩtĩkia Ngai. Na nĩkĩo Mikaeli auga, Maiko oiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ngũcũthĩrĩria mwathani, nĩwe ngũcũthĩrĩria arĩ we mwathani wakwa, nĩwe ngweterera o we ũhonokio wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũhonokio witũ, ona gatagatĩ-inĩ ka ituĩro nĩwe ũhonokio wakwa. Andũ no manyone mambĩrĩrie gũgũthekerera, na nĩkĩo iga atĩ ndũkae gũthekerera, ona wona ta ngwĩte no ndĩũkĩra, no kuoneke ta njerekeire gũthira, no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ndĩ mũrathime, Ngai wakwa ndakandiga. Ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime, Ngai wakwa ndakandiga, Ngai wakwa ndakandiga. Ona ingĩkorwo ndĩronwo nĩ hinyĩrĩrĩkĩire njerekeire gũthira, Ngai wakwa ndakandiga. Na rĩrĩa wagĩa na ũmĩrĩru ũcio, nĩ ũrĩaragia ciugo icio ta Mika. Ona nĩ ũrĩgĩaga na ũhoti na hinya wa kwĩra andũ atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndĩnakĩo, Ngai wakwa ndakandiga. Ona no matheke na moige ũrĩa mekuga, tigana na karimũ gaka nĩ gakĩgire, tigana na ũyũ ndamenyaga ũrĩa aroiga, no ũndũ ũmwe njũĩ atĩ Ngai wakwa no arĩũka, noka no arĩnjũrĩria, oka no arĩndĩhĩria, oka ndarĩndiga ũguo ndariĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda mena ũgwati mũnene, andũ nĩ maramaka nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Wokĩra ũkaigua ũru ũthimbĩte ta matu, wokĩra mũthenya ũngĩ ningĩ ũkaigua ũru ũngĩ. Ĩ nĩũĩ tene tũtiaiguaga maũndũ marĩa tũiguaga rĩu? Tene kũngĩaiguirwo nĩ gũkuĩtwo, wakoragwo arĩ ũhoro mũnene mũno. Ona kũndũ gũkuĩtwo andũ nĩ metigĩraga gũthiĩ kuo. Ona nĩ ndirikanaga twĩ ciana ũngĩaiguire kũndũ nĩ gũkuĩtwo, ona mũgetigĩra gũkuhĩrĩria kũu, mũkoiga kũrĩa nĩ gũkuĩtwo, tondũ warĩ ũhoro mũnene mũno. Ĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ hwaĩ ndĩraiguire andũ mũndũ ararathirwo, thigari ĩthiĩ gũteng'era gũkũ maretwo nĩ kũngĩ, nakuo kũu nĩ kwarathwo gũkũ, nake mũndũ nĩ oka nĩ aratha andũ atatũ, nake nĩ acoka oima hau nĩ athiĩ eyũraga. I ũndũ ũtarĩ waigua. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ wa Ngai ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai nĩ arĩmenyaga atĩ ndegwĩtigĩra. Guoya nĩ ũtũmaga maitho ma mũndũ mahingane na age kuona. Guoya nĩ ũtũmaga meciria ma mũndũ mage gũkuũka. Mahinda maũndũ maũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ rĩ, 6 na kamweri ga 17 rĩ, Elisha na ndungata yake kũrĩa maikaraga nĩ marigicĩirio, na andũ aya mokaga kũnyita Elisha nĩ tondũ nĩ maiguĩte atĩ nĩ mendaga kũmenya nũ ũyũ wĩraga mũthamaki o ũrĩa rĩrĩa tũrenda ũrĩa tũrenda gwĩka. Mũndũ akĩmũkinyĩra akĩmwĩra, reke ndĩmwĩre, kwĩ mũndũ kũu wĩtagwo Elisha, na nĩwe ũguũragĩria mũthamaki ũrĩa ndeto kũrĩa irathiĩ. Magĩgĩũka ndungata ya Elisha rĩrĩa yamonire ĩkĩinaina. No Elisha nĩ gũkorwo we nĩ araine na Ngai, nĩ ahoyaga. Raini yake ya maũndũ make na Ngai yarĩ hingũku. Nĩ onete andũ acio na matarĩ maroka. Njũria nĩkĩ gĩgũtũma amenye ũguo? Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ okire akĩmwĩra, Elisha ndainainire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmwĩra augire atĩ Ngai mũhingũre maitho one. Koguo Elisha nĩonete Ngai, nĩonete andũ acio magĩũka, nĩonete ũrĩa maigana, na maitho make ma kĩroho nĩmonete ita rĩa matu-inĩ rĩrĩa rĩmathiũrũrũkĩirie na rĩrĩa rĩ mwena wao rĩrĩa rĩtangĩtoreka. Koguo rĩ, akĩra Ngai mũhingũre maitho nĩgetha one. Elisha nĩ gũkorwo nĩ akoragwo na ngwatanĩro na ushirika na Ngai. Koguo we ndangĩamakire. Ngai ũrĩa oĩ ũroĩ maũndũ marĩa wĩ thĩna-inĩ ũrĩa wĩnaguo, Ngai ũrĩa ũramoĩ hĩndĩ ĩyo ũrakenete matanakinya rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, na nĩwe Ngai wa ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku. Koguo Ngai ũyũ rĩ, oĩ maũndũ mothe. Koguo nĩonetie Elisha andũ aya magĩũka, na nĩonetie Elisha ũrĩa arĩka. Koguo ndangĩarĩ we na kũinaina. Ndungata nginya rĩrĩa yahingũrirwo maitho, ĩkĩona andũ arĩa mamarigicĩirie me mwena wao. Ngwĩciria akiuga atĩrĩrĩ, na kaĩ manyuma mũkĩgu-ĩ. Arĩa na mathiũrũrũkĩirio nĩ andũ matarona rĩ, haleluya. We nĩ kũrĩ andũ magũthiũrũrũkĩirie ita rĩa matu-inĩ rĩtangĩonwo nĩ mũndũ ũngĩ, rĩtingĩonwo nĩ maitho ma mwĩrĩ ũyũ, rĩtingĩmenyeka nĩ meciria ma mwĩrĩ ũyũ. Kwĩna ita rĩkũrigicĩirie, kwĩna ita rĩramenya, na nĩ ũkwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩka. Glory to Jesus. Elisha mũndũ ũgwĩtwo Gehasi kana ndungata ya Elisha nĩ mũhiano wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo nĩ mũhiano wa mũndũ ũcio, tondũ mwĩrĩ ũyũ ũtũmaga wĩtigĩre kĩndũ hatarĩ. Mwĩrĩ ũyũ ũkũhunjagĩria kĩhunjio gĩtarĩ ho. Mwĩrĩ ũyũ ũgakwĩra maũndũ marĩa marahĩtana. Mwĩrĩ ũyũ ũgakuonia ũrĩa gũtharũkire, ona wĩra nĩ ũkũbutwo. Ũndũ ũyũ ũgakuonia ona nĩ ũrwarire, ona nĩ ũgũkua. Yani ngoma akarehe iũndũ arakuonia itarĩ ciama, na arenda nĩgetha wĩtigĩre ũmũhe kamweke. Naguo muoyo ũhoro wa Elisha nĩ wa roho. Twakorwo nĩ tũhoyaga, akorwo nĩ ũrahoya na roho na ma, thĩinĩ waku ũrĩgĩaga na kũũmĩrĩria ta nduba na ndũngĩenyenyeka. Andũ no mone ũru ũgĩgũkorwo ũrĩ ũkũrigicĩirie, no we tondũ nĩ ũrona kĩrĩa matarona, ũgakorwo thĩinĩ wa roho ũrona maũndũ mataronwo nĩ andũ arĩa angĩ, na koguo no ũhote kũrũgama. Andũ 1,000 no magwe mwena ũyũ na ngiri na ngiri ĩngĩ na ngiri ikũmi magwe mwena ũyũ ũngĩ, no we ũgatigwo ũrũgamĩte. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩ mũgitĩre. Na rĩrĩa Ngai angĩkũhingũra maitho, nĩ ũrĩonaga ita rĩa matu-inĩ. Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai wa ira na ũmũthĩ na tene na tene, nĩ ũrĩmuonaga okĩte na ita rĩa gũkũhonokia. We ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Gatagatĩ ga thĩna ũcio wĩnaguo rĩ, nĩkĩ ũrona? Gatagatĩ ka andũ acio magũkĩrĩire rĩ, nĩkĩ ũrona? Gatagatĩ ga ũcio gete mũguĩ nĩgetha akũũrage rĩ, nĩkĩ ũrona? Tondũ kĩrĩa ũrona nĩkĩo kĩrĩgũteithia. Mwathani arogocwo. Meciria maku na ngoro yaku reke cikare he Ngai. Rĩrĩa andũ mararia gũtorio, mwarĩ wa ithe witũ, ratiri ya ma ya gwĩthima nĩ roho waku, wakorwo waga kwĩrigwo ũmenye kana nĩguo. Tondũ rĩrĩa andũ mararia kũhotwo, rĩrĩa andũ mararia mathĩna, akorwo njoinanaga nao mũkaria mathĩna, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we wĩ mwena ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gehasi, wĩ mwena ũmwe na mũndũ ũcio. No rĩrĩa andũ mararia, we nĩ kũhoya ũrahoya. Ndũĩ, njĩraga andũ ngoma ndoĩ ũrĩa ũkwendaga kuga ũtarĩ ũroiga. Etagĩrĩra uge, ũtumũke tu kiugo kĩu. Nĩguo etagĩrĩra. Watumũka kiugo kĩu woiga, akahuria kiugo kĩu akombũka nakĩo. Tondũ nĩ amenyaga mau me ngoro, atakĩhetwo hinya wa kuona ngoro yaku kana meciria maku, Ngai nowe wonaga. Na rĩrĩa we watumũka kiugo, waria, kĩu nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ngoma amenyaga. Na endaga nĩ amenyaga hau nĩ wagĩa na thĩna, rĩu ndũngĩhota kũmenya ũrĩa ũgwĩka, ona ndũngĩhota gwĩtĩkia Ngai, tondũ maũndũ marĩa waria, waria maũndũ kĩnyume na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, wanacemania hihi na andũ nĩgetha hiũhie tondũ ndĩrona mathaa makwa nĩ mathiru. Wanacemania na mũndũ mũgũtũra nake mwagocaga nake no geciria mũthiaga thabarĩ ĩmwe. Na nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Agacoka o rĩmwe agoka agakwĩra atĩ ndĩramenyire ũndũ ũngĩ. Ndeto ici tũtũraga tũrũmĩrĩire ahonoki nĩ andũ, nĩ hinga. Ndeto ici marakũhe ti ciama, nĩ ũhinga makoragwo naguo. Ndamahe rũgano rwa mũthuri twathomaga nake. Ndamũĩ nginya e mwanake. Na hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake rĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ twaingatirwo borothiti kũrĩa twatũraga. Na ngĩũka ngĩikara na ciana ciakwa na mami, tũgĩkorwo twĩna mami na ciana ciakwa na my brother ũrĩa mũnyinyi. Rĩu tondũ nĩ moimire thukuru kũrĩa no nginya metherwo thukuru kũngĩ. Thukuru ĩno ndathiĩ gwetha ndetio mbeca, othe atatũ ndirĩ na cia kũmarĩhĩra. No ngiuga ndirĩ mũndũ ngwĩra, ngĩra Ngai we wanjĩrire nĩ ũrĩndeithagia, ona ndigwĩtia mahoya kuma kwĩ mũndũ. Ndikwĩra mũndũ andeithie, na ndikũhoya, na ndikwĩra, I mean ndikwĩra mũndũ ahoere. Nĩwe Ngai ngweterera. Hwaĩ-inĩ ũmwe ngĩũka ngĩkora mũndũ ũcio anjetereire. Akĩnjĩra nyina wa Kamau ndĩrarĩ ira na ndinakuona. Na ndacoka ũmũthĩ ndoiga ngũikara haha nginya ũrĩũka. Ngĩmũria nĩkĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ? Akĩnjĩra niĩ ndoka tondũ nĩ Ngai ũnjĩrĩte njũke. Tũgĩgĩtonya nyũmba. Akĩnjĩra ndoka gũkũrehera mbeca ici. Akĩnengera mbia, ngĩtara. Niĩ rĩrĩa ndonire mbeca icio nĩ cigana, o iria ndĩrendwo, niĩ ngĩmwĩra ndikuoya. Rĩu akoretwo ngĩhoya. Ngĩmwĩra niĩ ndikuoya ici. Akĩnjũria nĩkĩ? Ndoya ici ciothe ngakũrĩha nakĩ? Ĩ tondũ ndingĩona cia gũkĩmũrĩha. Akĩnjũria nĩ ũranjĩrĩte wĩna thĩna? Ngĩmwĩra ca. Rĩu rĩ, tondũ ndũranjĩrĩte, ona kĩrĩa ũkandĩha nakĩo tiga kũnjĩra. Tondũ rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũranjĩrire ngũrehere rĩ, nĩoĩ kũrĩa akandĩhĩra. Ngĩnengerwo mbeca. Ndeto icio nĩ ciatũmire ndĩre maithori maingĩ mũno ma kuona ũrĩa Ngai e hakuhĩ na ithuĩ, na ũrĩa Ngai atũiguaga twamwĩta. No thutha wa ihinda rĩathianga mũno na akĩhikania na tũkĩrũga kĩhiko na tũgĩikara na makĩgĩa mwana na tũgĩikara rĩ, nĩ agarũrũkire. Ndacemanirie nake akĩambia kũhe ndeto cia Jehovah Witness, cia ira Jehova. Akĩnjĩra nĩ aramenyire ũndũ ũngĩ. Ngĩmũria, wamenya ũndũ ũngĩ ũrĩkũ? Ndamenya ũndũ ũngĩ atĩ gũtirĩ igũrũ rĩgathio. Na ngĩmũria tondũ nĩ twahĩndĩ twarĩkia kũhunjĩrio kũguũrĩrio rĩ, kaĩ gwathire atĩa? Ĩĩ nĩ ndĩramenyire ũndũ ũngĩ. Mwana ũcio anyaririrwo nĩ ngoma kuma hau. Gĩthomo kĩu athomire gĩkĩmũbutia, anga akĩbutwo wĩra, mũtumia makĩgĩa na andũ magĩtuĩka andũ magĩa na thĩna. Tondũ ngoma akoragwo etereire ũremwo nĩ kũhoya wĩtĩkĩre o maũndũ mothe marĩũka. Ngoma akoragwo etereire wamũkĩre na ihenya, na nĩkĩo njĩraga andũ ndũkanahane ta kĩana kĩa nyoni. Tondũ kĩana kĩa nyoni gĩetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, mathangũ mainaine geciria nĩ nyina warehe gĩa kũrĩa, ĩgathamia kanua. Mahonge mainaine ĩgathamia kanua. Ona ndĩmenyaga nĩkĩ kĩngĩgwa kanua. Na ithuĩ andũ a Ngai, rekei twage gũtuĩka ũguo. Atĩ ithuĩ nĩ tũrĩtuĩragia kĩrĩra kuma he Jehova. Tũkamenya kana nĩ Ngai ũroiga ũguo tũroiga. Na rĩu tondũ ndeto icio rĩu inyuĩ mũtingĩkinya harĩa tũgũkinyaga tondũ nĩ ndona thaa citũ nĩ ithirire na nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. No ngwenda kũmũtiga na rĩrĩ, Mwathani andeithia kiumia kĩu kĩngĩ nĩ ngamũrĩkĩria hau hangĩ tondũ inyuĩ nĩ mwahenio mũtinarĩkĩrio ta andũ a gĩthũngũ. Rĩu rĩ, ngwenda ũgĩikara wĩre agũteithie kũmenyaga rĩrĩa ngoma arakũrehera iũndũ nĩgetha ũrwo nĩ hinya. Rĩrĩa ngoma arenda warie ciugo nĩgetha ikwagithie hinya. Na nĩgetha ũmenyage nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ kuga na nĩ atĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kuga. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ihoya rĩakwa atĩ mwathani ũguo ahingũrire maitho ma Gehazi, nĩ egũtũhingũra maitho mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũmuone, nĩgetha tuone ũrĩa arenda kuga. Ta ũrĩa arutwo magĩthiĩ Emau, marĩa mũgate makĩmenya Jesu, nĩ ũndũ mbere ĩyo matiamũmenyaga. Ngai tũrũgame. Ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkaga nĩgetha tũrĩe gĩathĩ hamwe. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ maitho maitũ nĩ mekũhingũka nĩgetha tũtige kuona arĩa matũrigicĩirie, tũtige kuona thũ iria itũrigicĩirie, tũtige kuona maũritũ marĩa tũritũhĩirwo nĩmo kana marĩa maratũrigicĩria. Tumenye atĩ Ngai ena ita inene mũno na e mwena witũ. No no twĩkirwo ũguo akorwo nĩ tũkũhingũka maitho tuone mwathani arogocwo. No tũkorirwo maitho maitũ nĩ mekũhingũka, na no tũkorirwo nĩ tũgũtuĩka andũ a mahoya, tondũ kĩrĩa kĩagiririe Elisha amake nĩ tondũ nĩwe na Ngai nĩ maigua, nĩ amenyaga ũrĩa Ngai aroiga. We nĩ ũĩ ũrĩa igũrũ rĩroiga, igũrũ rĩa igũrũ rĩa kĩũndũ kĩu gĩgũkorete rĩ, nĩ ũrĩa Ngai aroiga igũrũ rĩakĩo. Nĩgetha rĩrĩ, ona kuoneka Ngai ta atindire mũno rĩ, ona kuoneka thũ ciaku ta iragũthekerera rĩ, ũkaririkana niĩ Ngai nĩ ndĩmũĩ wega na ndarĩ arakinya. Na mwathani akinya no tũkuonana. Amen. Nĩ ngwenda o mũndũ etuĩrie tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, na nĩgetha tũhoere tũhoere gĩathĩ gĩkĩ, na nĩgetha Ngai atũteithie tũkĩrĩa tũhingũke maitho. Baba, nĩ twambararia mũgate ũyũ na juice ĩno moko-inĩ maku. Nĩ twakũhoya Ngai atĩ ũtũteithie. Mwathani teithia ngoro citũ, na nĩgetha baba tũgĩcoka ona kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ mwathani, tũtikarĩe kĩrumi Ngai, ĩndĩ tũrĩe kĩrathimo gĩaku. Nĩ ũndũ twarĩa kĩrathimo baba rĩ, nĩ tũgũtuĩka ta andũ ta ciana cia Isiraeli, nĩ tũgũtuĩka ta atũmwo arĩa erĩ mwathani, arĩa baba makinya rĩrĩa mathiaga matiakũmenyaga, rĩrĩa wateretaga nao matiakũmenyaga, no rĩrĩa makinyire Emau mwathani, mahinda marĩa wamenyũrĩire mũgate magĩkũmenya Ngai wakwa. Na niĩ nĩ ihoya rĩakwa baba atĩ andũ aku Ngai marĩa mũgate ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, maitho mao nĩ mekũhingũka, maitho mao nĩ megũkuona baba, na nĩ megũkũmenya Jehova, na nĩ megũtuĩka gũkinyanĩra baba. Ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũrathima nĩ mũndũ wothe ũkũrĩa gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ, reke ti itherũ tũtuĩke a gũkũmenya makĩria, na nĩgetha tũmenye hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Twahoya na twacokia ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũina rwĩmbo tũkĩrĩa gĩathĩ, na ngwenda tũkĩina rwĩmbo rũrũ o mũndũ nĩ egũka nĩgetha eyoere gĩathĩ. Tũkũina rwĩmbo cia kĩroho thĩinĩ wa igana rĩa mĩrongo ĩtano na inyanya, na nĩ kũrĩ na nyĩmbo cia kĩroho handũ, kwĩ handũ nyĩmbo cia kĩroho handũ o mũndũ angĩheo. Anjikũ no ũgayane na ũrĩa wĩna ruo. Tũkĩina ũgũka ũkĩoyaga gĩathĩ haha, na twarĩkia tũrĩe hamwe. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩo, na Jesu na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho na Jesũ na Roho na araika. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho na Jesũ na Roho na araika. Kuga nama mũndũ arĩa mũgate ũyũ ena itho ngoro-inĩ nĩagatuĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ o tarĩ we woragire Mwathani. Ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Anabii na tũmwaga tũrũme nĩ waira mũgate ũyũ matũthaithire mena maithori maingĩ tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mũgate ũyũ Judasi aũrĩire ena itho ngoro-inĩ awamũkĩra caitani akĩmũiyũra akĩarahũka metha-inĩ akĩũra. Ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ maga gwĩtuĩria makĩrekerio nyoka cia thĩ ciahanaga ta gĩcango. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho na Jesũ na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Hallelujah. Ngwenda o mũndũ one mũgate ũyũ ũmenye nĩ mwĩrĩ wa Jesũ ũrĩa woinangirwo ũkĩhũrwo iboko 39 irĩ njaga nĩgetha o mũndũ ũrĩa warĩa mũgate ũyũ agatuĩka wa kũhonio. Nĩ ngwenda o mũndũ akĩrĩa mũgate ũyũ ndũkae kuona tarĩ o mũgate, ndũkae kuona no kĩenyũ kĩa mũgate, nĩ ũndũ nĩ twaũrathima nĩ mwĩrĩ wa Jesũ ũrĩa wahũrirwo iboko 39 irĩ njaga na thakame yake ĩgĩitĩkwa agĩthecwo nginya mbaru-inĩ ciake na nĩgetha tũhonage. Nĩ ngwenda mũndũ arute mũgate na nĩgetha tũũrĩe twĩ hamwe. Hallelujah. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate o tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani ona tũkĩririkana iboko irĩ njaga ahũrirwo, twarĩa na nĩkĩo tũhonagio nĩ ũndũ twaũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ. O ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twanyua thakame ĩno tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thakame ya Jesu. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ twarĩa mũgate ona twanyua thakame. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai, mĩrimũ yothe na kũrĩa guothe kũngĩkorwo kunĩkangĩte, kũrĩa guothe kũngĩkorwo gũthũkangĩtio nĩ mũcukani, Ngai witũ, nĩ twaria kũhonio nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku Mwathani. Nĩ twaria, Ngai, kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa thakame yaku. Kũrĩa tũngĩkorwo tũratuĩrwo cira ũru mũno makĩria, Baba Mwathani, twaũtuo wega nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Baba, gĩkĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ twaririkana, Mwathani, atĩ wokire ũgĩita thakame yaku nĩguo twĩgĩre nakĩo. Watũgũrire ti na indo iria ibuthaga, no nĩ indo iria ciothe, Mwathani Ngai wa muoyo, iria ithondekeirwo kũrĩ we. Twacokia ngatho na twakũrathima atĩ ona tũgĩcoka kuma haha, Ngai, ona tũgĩcoka, Ngai witũ, gũthiĩ nĩ ũndũ wa itabarĩro rĩa kũhurũkia mwĩrĩ wa ithe wa pastor, Mwathani, nĩ twakũhoya ũtwarane na ithuĩ, nĩ twakũhoya ũtũmenyerere. Ngai witũ, nĩ ndakũhoya ũndũ ũmwe, atĩ andũ mangĩũka kũu, Jehova, reke kwario kiugo kĩngĩhutia mũndũ. Mwathani, reke kwario kiugo kĩngĩtingithia ngoro ya mũndũ, Baba, na nĩgetha, Ngai, kũgĩa andũ mangĩgwĩtĩkĩra, kũgĩa andũ mangĩhonoka, Mwathani. Naguo wara wothe ũngĩthũkio ũngĩrehwo nĩ ngoma wa kwenda gũthahia igongona rĩrĩ, nĩ twarũruma na twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma ngĩũka ecirĩtie nĩ kũhumba njono andũ aku, Mwathani, nĩ twaregana, nĩ twakararania na maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twacokia ngatho na twakũrathima, tũkĩmenyaga we ũiguaga, we wanatuona, we wanatũcũthĩrĩria na ritho rĩa tha. Mwathani Ngai witũ, nĩ ũgũtuonekanĩra nawe nĩ ũkwĩgocithia. Na rĩu weka maũndũ macio, ngumo na rũgoco irogũcokerera, nĩ ũndũ twahoya na twetĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you. Oh, sorry. It's okay.